Magana ma atwarithia a nduthi cia ũkui kaunti-inĩ ya Murang'a makĩrũrũngana nja ya ceceni ya borithi ya Murang'a makĩenda kũrekererio ekwĩrwo a ũici wa nduthi arĩa maikĩtio ngono na kũnyitĩkana na nduthi cia kũiywo. Kũnyitwo kwa ekwĩrwo acio kumanĩte na ũici wa makĩria ma nduthi 100 kaunti-inĩ ya Murang'a kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, imwe ciacio cikĩhithũkio ũmũthĩ. Andũ aya maiyaga nduthi matwara kĩmbĩmbĩ ĩthiaga ĩgatinangio, yatinangio kana ĩgacenjio ĩgatwarwo he nduthi ĩngĩ. No nĩtwahotire gũka na icunjĩ imwe cia nduthi ĩrĩa yaiyĩtwo Murang'a. Na nduthi yakwa yaiyirwo kwĩ mũthenya wa Tuesday thaa 3 cia ũtukũ, harĩa ndetĩtwo nĩ mwanake ũmwe wa acio manyitĩtwo mandware ndĩmatware mwena wa Kĩharũ, na nĩguo makorirwo makĩni attack mena angĩ erĩ mena mabanga, na nĩho mahotire kũnjoha na kũndunya thutha kũgiana nao thutha wa ndagĩka ta 25 ũguo. Gũkĩrĩkana atatũ aya maikĩtio ngono thutha wa mũingĩ kũmakunyanĩra na gũcũngĩrĩria atwarithia a nduthi gwĩkinyia gĩikaro kĩu kũrĩa nake mwĩkwĩrwo ũngĩ anyitĩtwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na andũ a boda boda tũmere ona andũ manyitwo suspect matikahũre tondũ moraga tũtingĩona information nĩgetha tũhote kũnyita andũ acio angĩ tondũ of rate andũ nĩmaiyĩtwo kibikibi. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Kemboi Kimaiyo agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde no akahiũha kũria atwarithia nduthi gwĩthema kuoya watho moko-inĩ mao. So we urge all of them, when they get a suspect or when they see the police intervening on some issues, they give the police ample time so that they can deal with the issue at hand professionally without causing more harm to the public or to some suspects. Maybe a suspect is a suspect. If he may be taken to court and declared innocent. Na kama ungeua hiyo suspect, ungekuwa umeua an innocent person. So we urge all of them that let us cooperate, and we urge the members of the public again to not shy away from giving us information concerning certain issues of security concern. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.